To mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya Kwenjera Kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai, kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera Kiugo. Na mwiroreri wa Pacific Waves TV. Bwana Yesu asifiwe. Wi mwega umuthi na niĩ ndĩ mwega. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩanjĩkĩte wega. Nĩngenagio nĩ wendo wa Ngai ũrĩa nyendete naguo, ona kũhe kanya na kũnjĩtĩkĩria nĩgetha njũke ngayane nawe kiugo kĩa Ngai. Mwathani witũ agocwo. Hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Farm Ministry, na nĩ ngwĩraga headquarter citũ ikoragwo Nairobi, Dagoretti Kabiria. Na nĩ njũkaga thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Pacific Waves wa gũkũrehere tabarĩra ĩtagwo Kwenjera Kiugo. Mwathani agocwo. Na rĩu nĩ ndoka na ndũmĩrĩri ĩngĩ njega ya gũtũrathima, na kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 2 mũhari wa 17 na 18, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. No ithuĩ ariũ a Ithe witũ, tondũ twatigithanirio na inyuĩ kahinda kanini ha ũhoro wa mwĩrĩ na ti wa ngoro, nĩ twageragia na kĩyo kĩnene makĩria gũcoka kuonana na inyuĩ ũthiũ na ũthiũ, tũkĩmwĩriragĩria mũno, tondũ nĩ kwenda twendaga gũka kũrĩ inyuĩ, na makĩria niĩ Paulo ona kaingĩ, nake Shaitani anatũgiria. Rekei tũhoe. Thengiũ Ngai nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe Mwathani. Reke gĩtonye ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ gĩtũteithie. Ũkawarĩrie ngoro citũ na kiugo gĩaku Baba. Endithia ngoro citũ kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ mũgate witũ wa oro mũthenya. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũmenya ũrĩa wĩ hinya na ũrĩa ũgũthamaka thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho Mũtheru wa Ngai, tuĩka mũtaũri ũrĩa mũnene, na nĩgetha andũ aku maigue. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Bwana asifiwe. Ngwendaga kwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gwĩtĩkagia kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ maiguaga kiugo kĩa Ngai no matiĩtĩkagia. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ kũhĩtũkĩra kiugo, rĩngĩ anja ya maũndũ marĩa wanahoya. Wanakorwo wetereire Ngai akwarĩrie, no Ngai ndegũkwarĩria na mũgambo, egũkwarĩria na kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega kwenda kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragĩria mũndũ, na kiugo kĩa Ngai kwĩragwo atĩrĩrĩ, gĩekĩrirwo thĩinĩ wa mũkĩandĩki na roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, we ũrathikĩrĩria na we ũranjigua, Ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra roho wa kwenda kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe kĩahunjio handũ gĩgatuĩka ũteithio mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai no aroka gĩkwarĩrio rũcinĩ na kiugo, no ndũrĩ mũhingũku kũigua. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arokũhingũra thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa kwenjera kĩroho, na nĩgetha ũiguage kiugo na gĩgakũrathima. Bwana asifiwe. Ndũmĩrĩri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ndĩrenda kũhunjia, the title of our message is the spirit of hindrance, maroho marĩa magiragĩrĩria mũndũ. Haleluya. Mau nĩmo tũrenda kwarĩrĩria ũmũthĩ, na ti kũmarĩrĩria, nĩ kũmeheria. Mwathani agocwo. Maroho, what is hindrance spirit? Hindrance spirit rĩ, nĩ roho ũrĩa ũkũgiragĩrĩria gũkinya we harĩa wendaga. Mwathani agocwo. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ nĩ wendaga gwaka, no nĩ kũrĩ roho ũkaga ona wĩitĩte material ũkaga gwaka. That is a hindrance spirit. Haleluya. Ũgetĩrwo wĩra kũndũ, na nĩ kwĩna vacancy, no wakinya kũu roho ũcio ũkarũgama mbere yaku ũgakũhingĩrĩria. Mwathani agocwo. Ũkorio nĩ mũndũ mena mbeca na nĩ mũndũ mwega, no gĩkoma kĩngĩ gĩkauma from nowhere gĩkagirĩrĩria mũndũ ũcio mũtũranie. Mwathani agocwo. Ũgakorwo nĩ ũrenda kũiga biacara, na ũgakorwo nginya nĩ wona nyũmba, no mũthenya wa gũthiĩ kũmĩhingũra ũgakorwo nĩ ĩraneanirwo. Ũcio wĩtagwo hindrance spirit, roho ũrĩa ũgiragĩrĩria mũndũ gũkinya harĩa Ngai endaga. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu, we ũranjigua, roho ũrĩa wothe wanarũgamana nawe ũgakũgirĩrĩria gũkinya harĩa Ngai endaga, mũthenya wa ũmũthĩ tunaangusha hiyo ngome na tunaiweka chini katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũrarekio nĩ maroho marĩa magiragia gũkinya harĩa Ngai endaga, na roho ũyũ rĩ ũnyitaga mũndũ maita merĩ. Haleluya. Ũnyitaga mũndũ physical na spiritual. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa physical rĩ, ĩyo nĩyo ngwambĩrĩria nayo, nĩ tondũ roho ũyũ rĩ nĩ ũnyitaga mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũgakorwo atĩrĩrĩ, warĩ na aim ya gũthomithia ciana ikona mawĩra, no hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie cukuru kwĩ roho warũgamire ũkĩmahingĩrĩria makĩaga gũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Koguo andũ aingĩ arĩa mararĩ njĩrorera nĩ ndĩrona nĩ matũrĩte mahingĩrĩirio nĩ hindrance spirit. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo kĩu gĩkũgiragĩrĩria nĩ kĩrehera. Mwathani agocwo. Ũngĩrora Danieli, Danieli arĩ ndungata ya Ngai, na rĩ arenyihia mbere ya Ngai thikũ 21 ahoe, na hĩndĩ ĩrĩa ahoire atĩ gũkũ rĩera-inĩ King of Persia akĩhingĩrĩria mahoya make, na nĩgetha ndagacokerio ndũmĩrĩri yake. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maroho maingĩ mũno marĩa marũgamaga na ithuĩ magatũgiragĩrĩria gũkinya kũrĩa Ngai arenda. No ũmũthĩ ndĩ mũtũme. Haleluya. Ngwenda gũkwĩra ndĩ mũtũme katika ulimwengu wako wa rohoni. Kĩrĩa gĩothe kĩanakũgirĩrĩria gũkinyanĩra ũrĩa Ngai arenda, Ngai nĩ arakwehereria, nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ arakwehereria. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, na rĩ no ithuĩ ariũ a ithe witũ, tondũ nĩ twatigithanĩtio na inyuĩ kahinda kanini ha ũhoro wa mwĩrĩ na ti wa ngoro, nĩ twageragia na kĩo kĩnene makĩria gũcoka kuonana na inyuĩ ũthiũ na ũthiũ, tũkĩmwĩriragĩria mũno, tondũ nĩ kwenda twendaga gũka kũrĩ inyuĩ, na makĩria niĩ Paulo koingĩ, nake Shaitani anatũgiria. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hindrance ya mbere ĩtagwo Satan hindrances. Haleluya. Ĩno rĩ yahindĩte Paulo ona mũtungati mũnene, na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Paulo arĩ apostle na nĩendaga gũthiĩ kuonana na andũ a Thesalonike, na nĩendaga gũthiĩ kũmona, na nĩendaga gũthiĩ kũmacerera, na nĩendaga gũthiĩ gũkinya kũrĩa marĩ. Mwathani agocwo. No Shaitani rĩ nĩamũgiragĩrĩria ndagakinye kũrĩ andũ arĩa. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ maroho ma Shaitani marĩa makũgiragĩrĩria we gũkinya harĩa Ngai endaga. Haleluya. Lakini siku ya leo kuna upako wa Bwana ũrĩa ũkweheria maroho marĩa mothe matũraga magiragĩrĩria ũrĩa wendaga gwĩka-rĩ ũwĩke. Mwathani agocwo. Na ngiuma thĩinĩ wa studio ĩno nĩngwenda gũkwĩra wega, nĩngũtiga wĩ mũrathime, tondũ maroho mothe ma caitani marĩa manakũpinga mũmũthĩ nĩ marehera. Haleluya. Rĩngĩ wanenda kũgũra mũgũnda, wathi o wathogora ũgacoka ũgakora mbeca icio nĩ ciahurunjũka. Ũcio nĩ caitani ũrĩa ũgiragĩrĩria mũndũ gũkinya harĩa Ngai endaga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩngĩ kwanakorwo wanenda kũgũra nyũmba, ũkagĩa na iremithia, wanakorwo wanenda gwĩka maũndũ maingĩ, ona wanenda kũhingũra biacara nene, no kwĩna roho wa caitani wanarũga. Ona kwĩ mũndũ wanenda kũhingũra kanitha. Haleluya. No caitani rĩ anamũgiria. Kwĩ maroho marũgamaga, na nĩngwenda gũkwĩra wega ũmũthĩ gũtiramakania nĩkĩ kĩrũgamaga nawe, na nĩgetha ndũgakinyanĩre ũrĩa Ngai endaga. Ũmũthĩ nĩkĩrehera katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩrora Isiraeli matũrire thĩinĩ wa wilderness 40 years, tondũ he mũthamaki ũmwe wetagwo Sihoni wamahingĩire njĩra. Mwathani agocwo. Agatũma mathiũrũrũke na njĩra nene, na nĩgetha matigatũrĩkie makinye kũrĩa Ngai endaga makinye. Koguo rĩ nĩ matũrire werũ-inĩ. Ona he kĩndũ kĩngĩ gĩatũmire matũre werũ-inĩ, unbelief. Rĩrĩa magire gwĩtĩkia Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa, Aisiraeli nĩ monire thĩna na magĩikara thĩinĩ wa werũ. Mwathani agocwo. Nĩngwenda gũkwĩra wega, roho ũrĩa wothe ũkũhingĩire njĩra ta wa Sihoni ũguo ahingĩire Isiraeli, ũmũthĩ roho ũcio nĩ ũkwehera nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Twanahingĩrwo njĩra. Haleluya. Ũkagĩa andũ marenda gũgũteithia, mũthamaki wa Sihoni akahinga njĩra. Haleluya. Kwanagĩa andũ manenda gũteithia ciana ciaku, kwanagĩa andũ mekwenda gũteithia bamĩrĩ yaku, kwanenda andũ mekwenda gũteithia ũtungata ũrĩa wĩnaguo, no nĩ tondũ watho witũ mũcukani gũkagĩa na roho wa kũhinga njĩra. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũhingĩire njĩra no gĩkwehera nĩ tondũ wa rĩtwa na hinya wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ũngĩrora mũndũ ta Samson, aracemania na Delila. Delila nĩwe ũratuĩka kĩhingo gĩake, na rĩu rĩ Ngai nĩamwĩtĩte Mũnaziri kuma nda ya nyina, no nĩ aracemania na mũndũ ũretwo Delaila. Nake Samson rĩ akĩriganĩrwo ũrĩa Ngai amwĩrĩte atĩ ndakanarute hitho ya kũrĩa hinya wake umaga. Na nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akomeire ciero cia Delila na akĩrĩkia kũmwĩra wega ũhoro wa, akĩrĩkia kũmwĩra thiri ciake ciothe, Mwathani agocwo, atĩ hinya wa Ngai no kũmweherera wamwehereire. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa atirwo nĩ Delila akĩrwo Samson wĩ mũkore nĩ Afilisti, agĩirwo nĩ pride, akiuga atĩrĩrĩ, ngwĩribariba njĩke o ta ũrĩa njĩkaga ndĩmanine, no ndarĩkĩtie kũmenya Ngai nĩ amwehereire. Mwathani agocwo. Nĩngwenda gũkwĩra wega, mwĩtĩo no ũgirie ũkinye kũrĩa Ngai endaga ũkinye. Mwathani agocwo. Tondũ warathimwo nĩ gwĩtĩĩra arĩa matarĩ, nĩ kũmaruma, kũrumaga arĩa wandĩkĩte wĩra nginya obici, ũkamaruma ciugo njũru marĩrage, arĩa wandĩkĩte gwaku nyũmba, arĩa wandĩkĩte kambuni-inĩ gwaku. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩo nĩ pride, mũthũngũ araugire pride comes before a fall. Hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ mwĩtĩo, ũkamenya kũgwa gwaku kũrĩ o hau mbere. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Samson akomeire ciara cia Delila, no gũthira thirire. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ roho wa mwĩtĩo, mwĩtĩo nĩ ũtũmaga mũndũ agwe. Mwathani agocwo. Na nĩngwenda gũkwĩra wega atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũgirĩrĩirie, angĩkorwo thĩinĩ waku nĩ ũrĩ mwĩtĩo na ndũmenyaga, Ngai nĩ arakwehereria. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩrora wone Afarisai rĩ nĩ mendire kũbinga ministry ya Jesu na makĩgeria kũmwethera mahĩtia atĩ aretwo mũnene gũkĩra Kaisari. Mwathani agocwo, atĩ nĩ areyambararia Ngai witũ anenehe. Rĩu thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ nĩ mendaga kũbinga ministry ya Jesu Kristo, no matingĩahotire tondũ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa Jesu Kristo no nginya ũngĩakinyanĩire. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ wĩ hau na wĩna Afarisai arĩa marahũrana nawe. Afarisai aya nĩ arĩkũ? Nĩ andũ arĩa mwanatungatithania nao, arĩa maugaga ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ, arĩa maugaga ndũngĩrathimwo, arĩa maugaga ndũngĩgĩa kanitha, arĩa maugaga ndũngĩhunjia. Haleluya! Afarisai nĩ mendire kũhinga ministry ya Jesu Kristo, na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, matiahotire tondũ wĩra ũrĩa warĩ na Jesu Kristo nĩ Ngai wawambĩtie. Bwana asifiwe. Siku ya leo roho ya Mafarisayo na Asadukayo nĩ ũragũa, nĩ ũraga hinya, na kĩrĩa kĩrakũhingĩrĩria gũtungata nĩ kĩreherio nĩ Ngai. Mwathani witũ agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wa hindering spirit. Nĩ ũkaga kũringana na andũ arĩa makũrigicĩirie. Mwathani agocwo. Andũ arĩa makũrigicĩirie, andũ arĩa arata aku, arĩa makũĩ wĩ scratch zero, arĩa moĩ nduonaga wĩra, arĩa moĩ ndwarĩ mũhiku, arĩa moĩ ndwarĩ mũhunjia, arĩa moĩ atĩ we gũtirĩ kĩndũ warĩ, no nĩ makũrigicĩirie. Neke ngwĩre, gũtirĩ kĩhingo gĩkoragwo gĩ kĩnene ta kĩa andũ arĩa makũĩ. Ya, tondũ ona ũngĩheo rĩtwa nĩ Ngai matirĩtĩkagĩra, ona matiĩtĩkĩraga ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩra wao nĩ wa gũkararania nawe. Mwathani agocwo. Na andũ acio nĩ oru mũno, no magirie ũkinye kũrĩa Ngai endaga. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wothe ũranjigua ũhingĩtwo nĩ roho wa andũ arĩa me hakuhĩ nake, Ngai witũ agocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ atĩ andũ acio othe nĩ mekweherio nĩ Ngai nĩgetha we ũrathimwo. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ambirie kũringa ciama, andũ maugire atĩrĩrĩ, ĩgithũ ũyũ ti mũrũ wa Juthubu ũrĩa mũtheremara, mũriũ wa Maria. Haleluya! Ũguo nĩguo andũ mahũthagia mũndũ. Ũyũ ithe ti mwarĩ wa ng'ania, ũyũ ithe ti mũrũ wa ng'ania, ũyũ ithe ti mũtumia ũrĩa ũrahũragĩra andũ nguo, ũyũ ithe ti mũtumia ũrĩa ũrarĩ mũthĩnĩki. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maroho mothe ma andũ arĩa makũrigicĩirie, arĩa me hakuhĩ nawe, mangĩtuĩka kĩhingo nĩguo ndũkarathimwo, ngiuma studio-inĩ ĩno nĩ mekwehera. Haleluya! Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ kĩritũ ta roho wa arata. Mwathani agocwo. Arata, arata nĩo mathũkagia ministry ya mũndũ, arata nĩo mathũkagia mũciĩ wa mũndũ, arata nĩo mathũkagia maũndũ ma mũndũ tondũ nĩ makũĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra wega, akorwo kĩhingo gĩaku nĩ arata, ũmũthĩ gũtirĩ kĩhingo na kĩmwe kĩratigwo kĩrũgamĩte. Maguta marĩa me studio nĩ makweheria ihingo iria cigiragia. Ngai atũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ ũrarathimwo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega. Bwana Yesu asifiwe. Andũ matwaraga mbica cia mũndũ kwago, na nĩ ngwenda wĩtĩkiago mekuo na aragũri, na waga gwĩtĩkia megũkũnina ũrĩ o hau. Na matwaraga mũndũ mbica ciake na magatwara, magagũtwara nĩgetha makũhingĩrĩrie. Mwathani agocwo. Na nĩ kaũndũ tuoneka ũgĩka, talent ĩyo waumĩra nayo, matirenda ĩthi kũndũ kaũndũ ũguo wandĩkwo wĩra kambuni-inĩ. No ngĩenda kũmenya mũndũ ũkũbuataga nĩ mũndũ ũrĩa wendaga kũmenya details ciaku ciothe. Na rekei ndĩmwĩre eroreri, ũngĩkona mũndũ wendaga kũmenya each and every detail of you, mũcunguze mũno, akona hidden agenda atĩ gwathire atĩa, atĩ nũ ũcio wakuoithirie kũu, ehe gũgĩthiĩ atĩa, agacoka agaikara wega agakwĩraga ehe, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kuga ũguo ũngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda wĩmenyagĩrĩre andũ ta acio, atĩ gwathire atĩa mũthuri waku akĩona wĩra kũu, ehe, atĩ nũ wamuonithirie, ehe. Rĩu ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa gũkinyĩrĩirie, atĩ gwathire atĩa ũkĩheo ministry, ehe, atĩ ũgĩka atĩa, arenda anyite details ciaku ciothe nĩgetha amenye kũrĩa egũkũhingĩra. Mwathani agocwo. Angĩ metuaga nĩ arata na nĩ atũmwo ngoma, mũndũ arenda oe mbica ciaku acitware rungu rwa iria akuohe. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ihingo ciothe cia mĩtũrĩre itũ nĩ iragũa. Haleluya! Na kũrĩa Ngai endaga tũkinye, rĩrĩ nĩrĩo ihinda, mwaka wa 2025 nĩ mwaka witũ wa kũhingũrĩrwo ihingo kũrĩa ihingĩtwo na gũtiramakania mahingire na kĩ. Mwathani agocwo. Tondũ andũ nĩ oru, kũrĩ andũ mahingaga ihingo na mahoya, kũrĩ Kũrĩ angĩ mahingaga na ogo, kũrĩ angĩ mahingaga na mahinya. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka, ona tiga kũmaka, gũtiramakania nĩ atĩa gwekirwo, ona nĩ igongona rĩrĩkũ rĩarutirwo. Ngai arĩkia gũtũmana, ihingo nĩ kwehera cieheraga. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Petero ararĩ thĩinĩ wa korokoro ohetwo kũu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũraika aratũmirwo, haleluya, arathiĩ aramũringaringa, aramũkĩria harĩa ararĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrango wa kĩgera ũrĩa warũgamanĩte nake rĩrĩa wamonire nĩ kwĩhingũra wehingũrire guo mwene, ona ũrĩa ũngĩ wanyumĩrĩra ũkĩhingũrĩra. Mwathani agocwo. Gũtiramakania nĩ ihingo irĩkũ cikũhingĩrĩirie. Ndĩna ũhoro waku mwega wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, ihingo icio rĩ ũmũthĩ rĩ cirakuona, ihingũke cio ciene, tondũ wĩ mũtũmanĩre. Mũraika wa Ngai rĩ nĩ atũmĩtwo nĩgetha akũgũthagũthe, akwĩre ũkĩra, ihinda rĩaku rĩa gũikara kĩoho-inĩ nĩ rĩthiru. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda ritũ rĩa gũikara kĩoho-inĩ, ngwenda gũkwĩra wega atĩ nĩ rĩthiru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩrire ngũkwĩra maũndũ merĩ. Kwĩ maũndũ mahingaga mũndũ physical na kwĩ mangĩ mahingaga mũndũ spiritual. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, in the spiritual realm, maũndũ marĩa mahingagĩrĩria matũmaga njĩra cia mũndũ ihingane, maũndũ marĩa mahingaga njĩra ciaku, wageria gũthiĩ mbere ũgakora ndũrathiĩ, wageria gwĩka atĩ ũgakora ndũrathiĩ. Mwathani agocwo. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa spiritual realm, hĩndĩ ĩrĩa wehia na ndũrahera, mehia matarĩ mahere ti mohanĩre. Mwathani agocwo. And you are supposed wagĩrĩirwo nĩ kũhera mehia macio na kanua gaku, tondũ andũ aingĩ aitũ arĩa twĩ nao thĩna witũ twehia tũtiĩtĩkagĩra kumbũra. Mwathani agocwo. And let me tell you and assure you, rĩhia rĩikaraga 50 years even in the air rĩgĩkumĩte thutha. Koguo rĩ, nĩ rĩhia rĩrĩkũ wehirie nĩgetha rĩtige gũkũhumbĩra na kũgiria njĩra ciaku ithiĩ wega rĩ, nĩ ihinda rĩa kũhera. Haleluya. Kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo unbelief. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩraga nĩ kũrĩ maũndũ egũgwĩkĩra no ndwĩtĩkagia, ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia, the spirit of doubt, kĩu nĩ kĩhingo kĩnene mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani agocwo. Ũhoro wa unbelief. Na niĩ harĩ kĩndũ kĩmwe ndĩhoyagĩra Ngai, Ngai ndikanage gwĩtĩkia Ngai ũrĩa arauga, nĩ tondũ thĩinĩ wa 2 Chronicles 20 and verse 20 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ĩtĩkiai Ngai na nĩ mũkũrathimwo, na mwĩtĩkie anabii ake na nĩ mũkũgacĩra. Haleluya. Kĩrĩa kĩrĩtũma tũrathimwo nĩ gwĩtĩkia Ngai na anabii ake. Bwana asifiwe. Koguo ũhoro wa unbelief ũcio naguo nĩ ũhingaga njĩra ya mũndũ. Kwĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo pride, na nĩ ngũkwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩrwo nĩ mwĩtĩo rĩ, nĩ ũtũmaga njĩra ciaku ihingane. Hau ndigũcokera mũno, nĩ ngũkwĩrĩte. Unforgiveness, mũndũ ũrĩa ũtohagĩra andũ arĩa angĩ, kĩu nakĩo no kĩhingo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Corinthians 4:10-4, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũhetwo hinya wa gũtharũria ihingo iria irũgamaga igũrũ ritũ, the strongholds. Mwathani agocwo. The strongholds iria cingĩgiria ũrathimwo nĩ unforgiveness. Ũkauga na ma ng'ania ndikamuohera, tũgacira na Ngai. Kĩu nĩ kĩhingo wekĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Ona Ngai akiuga nĩ egũkũrathima, ndagĩkũrathima. Bwana asifiwe. Ũkĩiga atĩ ũcio ndauga nĩ niĩ nake na ndikamuohera nginya nginya Jesu agacoka. Ĩyo nĩ stronghold weigĩra na ndũkũrathimwo. Bwana Yesu asifiwe. Kĩndũ kĩngĩ kĩgiragia mũndũ arathimwo, ihingo ciake ciage kwehera, nĩ lack of time with God. Angĩkorwo ma wĩ mĩhang'o, nĩ kũrĩ andũ me mĩhang'o, andũ mahang'aga ũtukũ na makahang'a mũthenya, koguo ndarĩ ihinda ona rĩrĩkũ rĩake na Ngai wake. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, we wĩ busy mũno nĩ kũruta mawĩra na Ngai nĩ akwagĩrĩire. Kwaga ihinda rĩaku na Ngai, kĩu no kĩhingo kĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ũrabangĩrwo na gũkũ thutha ndũngĩkorwo ũkĩmamenya. Na ngwĩre wega biũ, ona ũngĩgakorwo Wĩ busy atĩa, ndũkanage ihinda rĩaku na Ngai, tondũ waga ihinda rĩaku na Ngai nĩ ũgũthira. Mwathani agocwo. Tũtikanage ihinda rĩa Ngai na tũtikananyũrũrie Roho Mũtheru, tondũ kũnyũrũria Roho Mũtheru rĩ nĩ gũtũmaga kĩu nakĩo no kĩhingo kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Mwathani witũ agocwo. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkananyũrũrie Roho Mũtheru wa Ngai. Ũngĩkona mũndũ akĩhunjia TV-inĩ kana kanitha-inĩ kana bara, ndũkanauge na roho wa ngoma, tondũ ndũĩ kana roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ wa Ngai. Ũrume Ngai ũgĩtua nĩ ngoma ũraruma, nawe wĩgĩre na kĩhingo. Mwathani agocwo. Rĩu koguo rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩgĩtagwo false teaching, mahunjio matarĩ mega rĩ, namo nĩ magarũraga andũ. Mwathani agocwo. Ĩni tarĩu gũkĩrĩ kũndũ andũ mathiaga makerwo atĩ nĩ megũthambio mwĩrĩ. Ũrĩ waigua maũndũ ta mau atĩ twehererio ngoma, yani mũndũ mũgima tani ũguo nona ũrutĩte nguo atĩ ũthambio nĩ mũndũ rũme. Icio nĩ false teachings. Hallelujah. Na icio nĩcio itũmaga andũ aingĩ magĩe. Rĩu mũndũ ũragũthambia rĩ, ona ndũĩ aragũthambia kĩrongoragĩria kĩ, angĩ wĩkĩrĩirwo mĩcumanga mwena ũyũ na ũyũ. Andũ a Ngai tũtihingũke maitho, tũtige kũhenio, kũhenio smart rĩ mũthenya. Hallelujah. Ngai ndatũteithie, nĩ tondũ ũguo ti wega. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ macio rĩ nĩ matũmaga ũhingĩrĩrio kũrathimwo. Na ngwĩre mama we ũranjigua, angĩkorwo wanathiĩ kũndũ ũgathambio, ũcarie mũtungatĩri waku. Hallelujah. Akũhoere na akũhake maguta. Na ũngĩkaigua andũ angĩ marathambania, ũkamenya icio nĩ false teaching. That is not biblical. Hatirĩ ũndũ ta ũcio Bibilia-inĩ. Jesu, ũrutani wa Jesu Kristo nĩ wa kũigĩrĩra arwaru moko. Hallelujah. Gũkũ kũngĩ ũraruta nguo ciothe ũthambio rĩ. Hallelujah. Those are false teachings, na icio nĩ itũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũtharũrũkane. Mũrarĩ ndũgũ na mũthuriguo mũkahĩtania, ciana ciaku mũrarĩ hamwe mũkahĩtania, indo ciaku ikanjia gũthira, tondũ he kũndũ ũrathire ũrekwo maũndũ matarĩ ma Ngai. Ona we ũranjigua na nĩ waheirwo kĩndũ ũige biacara-inĩ yaku, ĩyo nĩ Ngai ng'eni. Hallelujah. Na ndĩrakwĩra nĩ ĩrathira hinya, na ũrĩ maka mũno wonete ũkurumanĩte. Rĩu ihinda nĩ rĩrĩ ũranjigua, ũthiĩ ũmĩeherie na nĩgetha Ngai akũrathime, tondũ Ngai nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ti akũhenio atĩ waiga kamuti nĩguo gũtherema, mau nĩ maheni. Icio nĩ false teaching na itũmaga mũndũ arigĩrĩrie e mũthĩni. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma Isaia 57 ĩrauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 14, nake nĩagacoka auge atĩrĩ, tũgũtani tũgũtani, mũthondeke njĩra na mũkũre ithukĩ iria ihingaga andũ akwa, ithenge njĩra-inĩ ya andũ akwa. Mwathani witũ agocwo. Atĩ tũgũtani tũgũtani, atĩ mũthondeke njĩra na mũkũre ithukĩ iria ihingaga andũ akwa, ithenge njĩra-inĩ ya andũ akwa. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ tũrakũrĩrwo ithukĩ. Hallelujah. Tũrathondekerwo njĩra. Maroho marĩa maratũhingaga, maroho marĩa maratũhingagĩrĩria, maroho ma rĩera-inĩ, King of Persia ũrĩa ũnyitaga mahoya ma andũ nĩguo matigacoke. Niĩ nĩ ndĩrona thĩinĩ wa thĩ ya roho kwĩ wĩra mũingĩ mũno tũrutĩte, no nĩ wahingĩrĩirio nĩ ngoma. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ andũmĩte na maguta ma kũhingũrĩra kĩrĩa gĩothe gĩtũhingĩrĩirie, na nĩgetha Ngai atũtue ũrĩa endaga. Kĩrĩa gĩothe kĩhingĩrĩirie ciana ciaku, kĩrĩa gĩothe kĩhingĩrĩirie bamĩrĩ yanyu, kĩrĩa gĩothe kĩhingĩrĩirie kanitha wanyu, Mwathani witũ agocwo. Kĩrĩa gĩothe kĩhingĩrĩirie maũndũ ma andũ a Ngai, kiugo kĩa Ngai oiga atĩrĩrĩ, nĩ agũtũthondekera njĩra, acoke atwehererie ithukĩ iria irũgamaga njĩra-inĩ cia andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwehererio ihingo, wa kwehererio iremithia, wa kwehererio iũndũ iria irũgamaga njĩra-inĩ ciaku, na nĩgetha ndũkae kũrathimwo. Bwana asifiwe. Na nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai, niĩ ndigũgũkĩrĩria hau, na nĩ nguga ũrathimwo, tondũ Ngai e gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, na nĩ egũkũrathima na nĩ egũkwehereria maũndũ marĩa marakũhingĩrĩirie. Gũtiramakania kana nĩ hinya wa ngoma, wago na aragũri, maroho ma devil worshiper, gũtiramakania nĩ roho wa andũ. Ii nĩ tondũ nĩ ndakwĩra nĩ kũrĩ ihingo cia andũ arĩa makũĩ kuma wĩ mũthĩnĩku. Gũtiramakania nĩ ũthamaki ũrĩkũ, gũtiramakania nĩ kĩĩ kĩu kĩratũmĩte wĩikare wilderness-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa kuma. Bwana asifiwe. Nĩ kuma tũingĩre Kanani itũ ĩrĩa Ngai atũthondekeire. Ngai nĩ mwega. Ndĩrenda gũkũhoera na nĩgetha ngũingĩrie harĩa Ngai arenda ũingĩre. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu ndahoera mũthikĩrĩria wakwa Ngai baba mwega watũre nĩ watwehereria ihingo tondũ Paulo nĩendaga gũthiĩ kũrĩ andũ a Thesalonike no Caitani nĩamũgiragia nĩgetha ndagakinye kuo. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Caitani anahingĩrĩria nĩgetha tũtigakinye, no mũthenya wa ũmũthĩ maroho ma ngoma marĩa maratũraga matũbuataga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetĩkia hamwe na kiugo gĩaku atĩ nĩ mehera maroho ma ngoma aragũri, ngoma ciothe cia ngoma aragũri, mahinya ma majini, maroho ma andũ, ũthamaki wa nduma. Nĩ twagwĩtĩkia Ngai nĩ watũrekia maroho ma family altars marĩa managiria tũthiĩ mbere. Mwathani Ngai wakwa, maroho ma ndungata old prophets, wanabii wazee arĩa manarũgama mbere itũ, Ngai witũ, arĩa mena authority manaria ciugo njũru, Mwathani tũkaga gũkinya harĩa ũrenda. Ndĩrenda gũgwĩtĩkia atĩ ũmũthĩ nĩ watũhingũrĩra. Nĩ ndaingĩria andũ aku rĩu thĩinĩ wa Kanani yao, nĩ ndamaingĩria Baba, nĩ ndamaingĩria Ngai, nĩ ndahoya ũtũingĩrie kũrĩa ũngĩenda tũingĩre na ũrĩa ũngĩenda gũtũtua ũtũtue guo. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ mĩtambo ĩno ya Pacific Waves. Rathima ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩoneki gĩkĩ. Ngai witũ tũrathime ithuothe. Ngai twĩke maũndũ mega. Thengio nĩ kiugo gĩaku Ngai, reke kĩrute wĩra thĩinĩ wa anga itũ na ithuĩ tũcokie ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Pacific Waves, na Ngai atũmanage na gĩtũmi. Ndĩrenda wĩtĩkĩre kuoya ĩyo ĩ ndũmĩrĩri yaku na nĩma nĩ ũkuohorwo. Ngai ndarĩ atũma maguta make tũhũ, Ngai ndarĩ atũma thĩnjĩri ake tũhũ, Ngai atũmanage na gĩtũmi. Na niĩ nĩ njũĩ wega kwĩna andũ mekũhingũrĩrwo kũrĩa marahingĩrĩirio nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na kĩndũ kĩritũ mũno kĩrahingĩrĩirie andũ, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũhingũrĩra. Bwana asifiwe. Hunjagia gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno every Thursday and Sunday na thĩinĩ wa tabarĩra ya kwenjera kiugo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 176 376. Ũndũ ũrĩa wothe wanakũgĩtĩra hinya na ũrĩa wanaigua ndũkera mũndũ, ĩyo namba yakwa hau nĩ twaranĩrie. Ũngĩkorwo na ũteithio wothe ũngĩenda gũteithia nyũmba ya Ngai, you are so much welcomed. Ngai akũrathime na akwende, ihingo ciaku ikĩeherio. Shalom. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Haleluya. Mũndũ wothe ũranjigua arohingũrwo nĩ Ngai, kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.